Nĩ mathomo marĩa makoretwo makĩheanwo kũrĩ arĩmi kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũhũthĩri wa ndawa na bataraitha mĩgũnda-inĩ, mũbango ũrĩa ũratwarithio na mbere nĩ thirikari nene na ĩrĩa ya kaunti ya Kirinyaga. Kũringana na gavana Waiguru, mathomo maya marongoreirie arĩmi a mũcere, kahũa, macani hamwe na nyanya nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ ta ya kansa ĩrĩa kaingĩ ĩrarehwo nĩ ũhũthĩri wa ndawa ici. Tũtirenda gũtũmĩra chemicals okorwo no tũ avoid nĩ ũndũ tũrorete statistics ndiamwĩra ũhoro wa statistics. Statistics nĩ tuonete cancer rate citũ nĩ irathiĩ igũrũ mũno na tũtiramenya cancer ĩroka nĩ ũndũ wa kĩ, na tũtirenda andũ aitũ marware. Waiguru augĩte mũrimũ wa kansa kaunti-inĩ ĩno ũrĩ igũrũ na nĩkĩo arĩmi maraheo mathomo maya nĩguo kũmenyera nginya marĩa matũrigicĩirie. Kwoguo tũrenda tũ reduce pesticides na ũrĩa njĩrĩtwo it has been very successful kũrĩa twĩkĩte atĩa, twĩkĩte test. Akĩaria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno, minista wa ũrĩmi ndagĩtarĩ John Gachara augĩte ũhũthĩri wa ndawa cia kemiko mĩgũnda-inĩ ũkoretwo ũrĩ thĩna mũnene kũrĩ arĩmi anini na nĩkĩo maramahe mathomo maya nĩguo kũgetha irio cia gĩkĩro kĩega. Ũyũ nĩ wĩra tũkũruta kuma gũkũ na tũkũruta kaunti yothe. Tũranjia na andũ a mũcere, tũcokerere andũ a nyanya na andũ a kahũa, nĩ ũndũ kũu nĩkuo kwĩna ũhũthĩri mũingĩ mũno wa agrochemicals. Na nĩ tũrenda mĩmera itũ ĩkorwo ya kwagĩrĩra na ya gwĩtĩkĩrĩka thoko-inĩ. Mĩgũnda-inĩ ya mũcere nĩ gũkoretwo na thĩna mũnene kuona ndawa iria irahũthĩka mĩgũnda-inĩ iracoka maĩ-inĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. Ithuĩ ithuĩ tũkoretwo tũgĩkũria mũcere mũingĩ na ithuĩ tũkũragia mĩmera ĩrĩa ĩngĩ, na arĩmi aitũ nĩ matikoretwo na ũgĩ mũgĩrĩrĩku biũ wa kũmenya kũhũthĩra ndawa icio. Koguo nĩkĩo twĩ haha na ndauga nĩ wega nĩ thirikari ya kaunti ĩtongoretio nĩ waziri nigetha tuhote kwĩbanga wega nigetha mũrĩmi witũ atige gũcoka gũthĩnĩka na kuona mathĩna ma ndawa icio ona mĩrimũ tũhote kũhũthahũthia mĩrimũ mĩingĩ thĩinĩ wa kaunti itũ. Arĩmi nĩ makeneire mathomo maya makiuga marĩ na ũguni mũnene. Spray program itũ ya nyanya ĩkoragwo a bit different rĩrĩa ũratua na rĩrĩa maybe ũrakũria mbere ya wambĩrĩria harvesting. Before harvesting yanjie, maita maingĩ nĩ tũhũthagĩra ndawa maybe stronger kidogo ina PHI ya around 10 days maximum. No the moment twanjia harvesting rĩ, tondũ thoko maita maingĩ ĩkoragwo ya maita merĩ wiki, tũtũmagĩra ndawa cia PHI ya mĩthenya 3. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.